Ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ngavana witũ, mũthamaki mwega, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa ona nĩ tondũ wa gũtũhe thirikari, mũthamaki, ĩrenda andũ mekũruta wĩra. Nĩ tũkĩgĩrĩire na mchapakazi Kiambu. Nĩ tũragĩkena twĩ mbere yaku, mũthĩnjĩri mwega. Twamenya nĩ ũkũmũhotanĩra, ũmũhũre kĩoneki kĩrĩa okire nakĩo kũrĩ ithuĩ gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra o ũmwe mũtũri wa itũũra rĩrĩ. Tũgĩthiĩ kwambĩrĩria mũcemanio ũyũ wake nĩgetha atuge andũ a itũũra rĩrĩ, Mwathani Ngai Ithe witũ, twamũneana moko-inĩ maku na twamũhoera hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũgũgĩkwĩhoka, Mwathani, atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe nake, nĩ ũkũ waku na nĩgetha tũrutĩre wĩra ũrĩa atwĩrĩire atĩ nĩ ekũruta. Twakĩnyiha mũno tũrĩ mbere yaku na nĩ wega-inĩ waku ona mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Hurirai mũtungatĩri ũcio rũhĩ, tucoke tuikare thĩ. Naomba ni vizuri tukae chini, alafu ndio tuendelee na program, na najua kama vile tumeendelea tunaenda haraka haraka kabla ndio nipatie chief nigetha wĩra wothe ũkorwo wĩ mwega. Karibuni sana. Nĩ tũkwenda kũhoya andũ acio othe handũ ũngĩikara thĩ na arĩa mekwaga no mwethe handũ mũthiĩ rĩu na program. Koguo rĩu ndĩrenda mũndũ harĩa arĩ akorwo aikarĩte, tondũ rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wĩra nĩ mũthaka na nĩ tũgwetereire gavana na nĩ tuona wĩra nĩ ũthiĩte wega, na rĩu tuoka kũheo taitũ nĩ gavana witũ Kĩmani wa Machangi nĩgetha wĩra wothe ũkorwo wĩ sawa sawa na wĩra ũthiĩ. Merirĩria maitũ Kĩambu nĩ kĩoneki kĩa gavana kĩrathiĩ na mbere gĩkĩhingaga na nĩ tuonete wĩra wĩ mũthaka mũno. Tunaona gavana pia ako leading. Nimeona Mheshimiwa Father George, majority leader, na wale viongozi wengine. Getha akĩrĩkia nĩnenge ndio nipatie chief, ndio akimaliza atapatia waziri nigetha tuthiĩ na mbere na all the MCAs. Gavana, nigetha itanane na maiki, no wega kũgweta tukwendaga gũkaribisha gavana tũikarĩte thĩ. Ithe ti wega ũguo tũikarĩte ũguo? Ithe ti wega gũkaribisha gavana nigetha ndĩmwĩre mwe guoko igũrũ, mwĩre gavana nĩ wega, nĩ wega? Oya guoko harĩa ũrĩ, oya guoko, oya guoko, oya guoko, wĩre gavana nĩ wega. Cokia thutha, ĩra gavana karibu. Gavana, kĩũria kĩmwe ndorio, no nĩ njũĩ no korwo nĩ ũgũgĩcokia thutha-inĩ. Andũ aya moria kĩũria, moria atĩrĩrĩ, kaĩ gavana akoragwo na energy ĩna hinya atĩa, tondũ kuma mande atũraga athiũrũrũkaga, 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 na ũmũthĩ twĩ nake? Nĩ kĩũria moria, kaĩ gavana ũyũ twathurire ena energy nene atĩa, mande ũtũraga ground ũguo? No tũiga atĩrĩrĩ, na he mũtumia ũngĩ wacokia oiga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa gavana athiũrũrũke rĩ, nĩ wĩra ũrĩa ithuĩ twamũthurĩire na twamũthurire nĩgetha atũrutĩre wĩra. Ũguo nĩguo moiga. Angĩ moiga nĩ maratete mwĩhoko wa taitũ mĩaka ĩyo yothe. No ũngĩacokia atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twathurire gavana ũrona kũraya na MCA maratwĩciria matarĩ na ũkora, na ndakorwo ndamera nĩ ũheanĩte Limuru, ũmũthĩ nĩ ũkũheana gũkũ, wiki ĩno ĩngĩ ũraneana kũndũ gwĩtagwo Juja, ĩrĩa ĩngĩ nĩ Gatũndũ North, ĩrĩa ĩngĩ nĩ Ndĩia. Ũguo nĩ gũthiũrũrũka gavana arathiũrũrũka akĩheanaga taitũ. Hũrĩrai gavana rũhĩ, pigieni gavana wetu makofi mazuri. Na gĩtũmi ndĩmwĩre, manifesto ya gavana nĩwe ĩno nĩ hingĩte, indo ciothe nĩ gũthiĩte wega, koguo no tũkwenda gũcokia ngatho. Taka nipatie chief ili ndio tuendelee na program. Karibu sana, chief. Asante MC, gavana witũ mũgathe Ndagĩtarĩ Kamani wa Matangi, deputy speaker wetu Mr. Njiro, leader of majority Honorable Musheke, waziri witũ wa mĩgũnda, wa mĩbango, wa ũthii wa na mbere wa mataũni ona thirikari cia matũra, chief officers wetu, ndĩrona chief officer wa service delivery, ngona registrar wa mĩgũnda wa Kiambu, ngona coordinator wa National Land Commission, ngona FAO representative, mũndũ ũretwo Josephat, municipal manager wa Limuru, nimeona board chairman wa, I mean, municipal manager wa Kikuyu, nimeona board chair wa Limuru, nimeona waheshimiwa wetu wote wenye wako mahali hapa, tukianza na the host Mheshimiwa Wanacho, tumekukaribisha sana. Staff wetu wote na wale watu naweza kuwa nimeruka, itifaki zote zikiheshimika. Mabibi na mabwana, hamjambo? Hamjambo tena. Ngeithiai happy new year. Mwaka ndũthiĩte mũno, ngeithiai cia rĩera-inĩ happy new year. Nĩ mũkenete? Nĩ mũkenete ũmũthĩ? Nĩkĩ mũtaroneka ta mũtarĩ akenu ma? Ngeithiai ta andũ akenu ma. Nĩ ũndũ gavana nĩ okĩte thutha wa mĩaka 40 kũheana title deed gũkũ kũndũ gũkũ gwitũ gwĩtagwo Nasho thĩinĩ wa sub county kana municipality ya Gikuyu. Asante sana governor, tunakukaribisha sana na tunasema ni asante governor. Mothiũ maya ma andũ aya nĩ makenu mũno tondu marauga we nowe gavana uria ustikite na manifesto yake waugire woka guku ndwa ku make Kiambu great again ni ku make sure andu othe a Kiambu mundu ena title deed yake, niguo title deed yake akoyaga agathie koya karuni agatwara mwana cukuru akahota kugura kagombe ona agakorwo akionania gataito na akauga onake ni ari kindu giake. Thengio muno Your Excellency, tutikihurire gavana ruhi ni undu wa uhoro ucio, ruhi rwega tafadhali. Asante governor wakwa nĩ mũnini mũno, nĩ ngwenda kũ introduce andũ arĩa aitũ me gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda kũ introduce director witũ wa mĩgũnda, Director Jennifer Kamze, na nĩ ngũmwenda oke haha ndagĩka ĩmwe a introduce staff aitũ arĩa marutĩte wĩra ũyũ, staff wa survey, ndagĩka ĩmwe tucoke tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana director. Thank you, Chief. His Excellency the Governor, the Majority Leader, Deputy Speaker, and all protocols observed. Habari yenu, habari ya jioni, watu wa Nachu, tuko salama. His Excellency, I'll just take a short minute to introduce our staff. Ningeomba wafanyikazi wa county tusimame sisi wote. Tuko na directors that have also come to join us. We have Director Mololo, Housing and Community Development. We have Director Matata, Municipal Coordination. We also have the surveyors. You'll just raise your hands. The sub-county surveyors. We have our wakili, the advocate, Sylvia. Tuko pia na land administrators wenye tunafanya kazi na hao, na pia tuko na municipal managers na sub-county admins na sub-county wards. Yes, asante sana. Nĩ tũhũrĩre director witũ wa survey karuhi kanini. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa ihenya nĩ ngwĩta municipal manager wa Gĩkũyũ nĩguo a introduce staff arĩa me gũkũ a Gĩkũyũ, na ka municipal manager wa Maka ndũrũgame introduce andũ aku. Thank you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mũrĩega. On behalf of the governor, our waziri, waheshimiwa, all protocols observed. Jina ni Joan Kihori, municipal manager wa Kikuyu. The people I would introduce are the liaison officers penye mko, najua wako kila pahali. Huku ni nyumbani na karibuni nyote. Asante. Asante, reke tuhure municipal manager wa Gikuyu karuhi kanini. Mundu ucio ungi ngwenda gwita, nataka ku recognize registrar wetu wa mashamba, na pia nataka ku recognize the land commission coordinator. Nataka kumuita registrar wetu akuje aseme jambo, alafu tuende le. Karibu sana registrar. Alright, sawa. Namesema hakuwa amejiprepare kuongea. Asante sana, tuendelee. Nataka kuita waziri wetu, waziri wa mashamba, Waziri Salome. Karibu sana waziri. Asante. Simnipigie makofi hata mimi kidogo bana. Asante sana. Your Excellency, Dr. Kimani Wamatangi, our Deputy Speaker, our Majority Leader, our host, Father George, all the honorable members of the County Assembly present, my colleagues, FAO, NLC, the Registrar's Office, na watu wa Nachu, habari yenu? Mumefurahi kutuona? Mumefurahi kuona governor? Si ameleta, munaona titles? Zile ni titles zenyu. 907 titles. Rĩu ĩ, atumia na chuĩ, kaĩ mũtakĩrĩ ngemi? Ngemi? Ngwendaga kũmenya kana nĩ mũĩ ngemi cia kana kahĩĩ, na ndineta gavana kahĩĩ nĩ cigana. Aya, nĩ tũkenete mũno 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 nĩ gũkorwo gũkũ, Na ũrĩa mũtũnyitĩte ũgeni na mũgoka mũrĩ andũ aingĩ, tũrĩ andũ akenu o ũrĩa mũkenete. Nĩ twaigua nĩ mwetereire titles ici, mũtũire mwĩragĩrwo na mũthenya nĩ ũkinyĩte ũmũthĩ. Na nĩ gĩkeno gitũ mũno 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 gũkorwo twĩ haha, ona gavana witũ, gavana wa Matangi, agatiga mawĩra marĩa mothe nĩgetha oke aheane title. Your Excellency the Governor, we want to thank you for supporting the Directorate of Lands to be able to have these functions today. We don't take it for granted. We have had this exercise for a long time, and the fact that we are here today, we are very grateful to God. Like I mentioned, we have a total of 907 titles. Ũkũhe andũ ta igana ũguo, nĩ tũmabangĩte harĩa na marĩtwa mao, acio nĩo ũkũhota kũhe titles na guoko, na nĩ magũkena mũno tondũ nĩ ũkũmageithia. Acio angĩ nĩ tũgũtigwo gũkũ nĩgetha tũmũhe title cianyu, tondũ gavana ndangĩkĩhota kũheana ciothe, no ciothe ciĩ harĩa. No nĩ ngwenda kũgwĩta maũndũ merĩ. Hena exercise twarĩ nayo Dithemba harĩa Kikuyu Township, na nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ marehire maratathi manyu tũmarore, na no tũramarora, na ona title icio nĩ tũgwĩka atĩa, onacio nĩ tũkũ process, na twa process governor agacoka o haha tũcineane. Nĩ twaiguanĩra hau. Ũndũ ũcio ũngĩ, hena exercise ĩrĩa twarĩ nayo, nĩ twatukanirie andũ a ndĩia na andũ a Nachu, na titles iria twĩ nacio harĩa nĩ cia andũ a Nachu, ũrĩa tũkũgwetete ũmũthĩ, Mĩkũyũ-inĩ na Lucy Gate. Tũraugire andũ a ndĩia nao tũcarie mũthenya wao tũmahe title ciao, nĩgetha nao maigue kĩ, maigue ũrĩa na inyuĩ mũraigua ũrĩa gavana okĩte gũkũ. Koguo title 1020 cia andũ a ndĩia tũkaheana mweri ũyũ ũroka ndĩia, na inyuĩ ona othe nĩ mũgetwo mwenda gũka na inyuĩ mshughuli muone vile tutakuwa tukifanya hivyo. Sawa sawa. Kwa hivyo leo tunapatiana tu titles za Nachu, na nataka kuambia Father George asanti sana. Father atũire okaga office akanjĩra, waziri, ona angĩkorwo nĩ title 20 cigakorwo ready governor aheane, muke muheane, nigetha andu a Nachu na Lucy Gate makorwo makimenya ni turameciria na tume ma, ma, na, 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 na me mubango-inĩ, na niguo ni turemeciria na tugutiga inyuothe, mundu wothe wagwo ni kuheo title na ti ni aheo title yake. Sawa sawa. Undu uria ungi ingĩenda kugweta, His Excellency the Governor, twina 26 cases cia compensation ya SGR. Nĩ njũĩ kwĩna andũ a SGR arĩa ma affectedwo nĩ SGR me gũkũ, andũ 26 of them. We are aware that you are here. Now what happened, Your Excellency, is that there is a court case that is ongoing. Koguo tũrauga twambe tweterere ũrĩa cira wa SGR ũgũcirwo tũtananeana those 26 titles, tondũ tũingĩenda tũhe andũ arĩa matagwo nĩ kũheo, tũcoke rĩu compensation yoka ĩkarehe cira ũngĩ. Koguo andũ acio 26 a compensation ya SGR, mũtũkirĩrĩrie. Andũ a NLC nĩ muona me gũkũ, nĩo maracugulika na ũhoro ũcio, na ona inyuĩ mwa affectedwo nĩ compensation ya SGR nĩ mũkũheo title cianyu. Nĩ twaiguanĩra hau. The other thing, Your Excellency, I want to mention is that we have public utilities in this area. As we give these titles, we have set aside, and the NLC is here, and will request that the public utilities, we have a cemetery, we have cattle dips, we have a stadium, we have primary schools, we have a hospital, and we have trading centers. We shall reserve all those public utilities in the name of the county so that the rightful use can be put for those public utilities. Sawa sawa. Kwoguo land ya mũingĩ, stadium, cattle dip, thibitarĩ, primary school, gũtirĩ mũndũ ũkũheo title. Icio nĩ cia mũingĩ, icio nĩ cia andũ a Nachu, na no mũhaka ciĩkwo atĩa, cigwo nĩgetha andũ a Nachu mahĩke atĩa, macihũthĩre. Kwoguo rĩrĩa mũkona mũndũ athiĩte public utility yanyu atĩ nĩ gwaka kana nĩ ũndũ arenda gwaka hau, please mũhũrĩre gavana witũ wa Matangi, mũmwĩre oke na ihenya, twĩke atĩa. We reclaim back the land. Finally, undu uria ungi ndirenda kuiga, kwina andu me haha umuthi matakuheo title ni undu wa undu witagwo succession. Na nĩ ngwenda kũmũhoya, okorwo hena succession mũtarĩ mwarĩkia, okorwo mũgũnda wandĩkithĩtio baba wanyu kana guka wanyu kana mamu wanyu na mũtirĩ mwarĩkia process ĩyo igoti-inĩ, tũtingĩhota kũmũhe title, tondũ title heagwo kwĩ mwene mũgũnda ũrĩa wandĩkĩtwo. Koguo nĩ ngwenda kũmũthaitha, okorwo hena family haha ĩtarĩkĩtie wĩra wa succession, twĩna wakiri gũkũ ũngĩhota kũmũtara ũrĩa mũgũthiĩ igoti-inĩ mwĩke process ĩyo, nĩgetha mũgũnda ũcio, tondũ nĩ njũĩ kwĩna administrator ũrĩa watigĩirwo ahote kũrũmbũrania na ũhoro ũcio, marĩtwa macenjanio, nĩgetha title iria cieherere registrar ciheo kĩ. Title nĩ kĩndũ kĩa bata. Ũmũthĩ andũ arĩa makũheo title, mũndũ rĩu no athiĩ bengi akombe karũni ake, athomithie ciana, ahingũre biacara, ithe tiguo? Koguo nĩ tũrenda title iria ciothe citweherere. Koguo okorwo kwĩna macira kana dispute kana court case, na nĩ tũmathikagĩrĩria, hehe matũkoragwo nayo kũrĩa kwa governor, mũke tũcire nĩkota kũhote tũgatatua tũmũnengere title iria ciothe. Sawa sawa. Niĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ ũrĩa mũtinyitĩte ũgeni, na mbarikiwe sana, na Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni sana. Sorry. Father George, our host, tafadhali kuja sasa ndio we introduce the honorable members, alafu uweze ku invite governor. Your Excellency, hamwe na MCAs, waziri wa migunda, NLC and all the protocols observed, na ikari aitũ a Nashu, mwathani arogocwo. Praise God. Praise God mwena ũcio. Governor, andũ aya mokire haha thaa inya, thaa ithatũ, koguo ona mahorerete ũguo matirĩ na kauru ona kanini. That is one. Number two, wona mahorerete ũguo nĩ maũndũ marĩa magereire ma mĩgũnda. Aciari aya me haha amwe mathiĩte na magũrũ mwaka ũmwe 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 makĩria ma mĩaka mĩrongo ĩyo. Nĩguo kana tiguo? Mũtiracokia? Makĩria ma mĩaka mĩrongo igana matũraga mathiaga nĩ tondũ wa title ũguo. Na nĩ njemanĩtie na aciari angĩ makagio igũrũ rĩa mĩgũnda nginya makoiga mũgũnda ũyũ nĩ ndaũruma ũkarĩagwo nĩ thia. Nĩguo kana tiguo? Nĩ tondũ wa kũgio kĩgio kĩrĩa makoretwo macemanĩtie nakĩo. Na nĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho governor na njĩra ya mwanya mũno mũno, na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, ũrĩa uragia mbura, ũrĩa ũrutaga riũa mwena ũyũ karĩtwara mwena ũyũ, arokũrathima. Tugei arorathimwo. Nĩ tondũ wa kũigua kĩrĩro kĩrĩa ngoretwo ndĩ nakĩo kĩa andũ aya a Nashu arĩa mathurire na makĩhe kura ciao na makĩnjĩra, Father, nĩ twakũhoya ũthiĩ thĩinĩ wa mbunge ũgatũtetere mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa Nashu. Na kĩrĩro kĩmwe kĩrĩa kĩnene mũno na kĩrĩa kĩndũrĩtie thĩinĩ wa wabici ĩrĩa ndathiĩ harĩa na kĩrĩa itangĩhota gũcokia kĩũria ona kĩmwe nĩ ũhoro wa mĩgũ wa mĩgũnda, tondũ haha nĩ aciari akwa me haha, angĩ nĩ arĩa maitũ, angĩ nĩ aria baba akũrũ kũngĩra, no cira wa mũgũnda niĩ ndingĩũtaũkwo na ndingĩũmenya. Na nĩkĩo waziri ndokire kũrĩ we ngĩkũhe mathĩna maya mothe, nawe ũkĩmatwarĩra gavana, nake gavana akĩigua akĩaria na andũ arĩa megiĩ mĩgũnda, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna title ĩmwe ĩmwe ĩmwe, title cirorete title ngiri ĩmwe. No na kũrĩ ũguo gavana rĩ, nĩ ingĩenda gũkwĩra atĩ kati ya andũ arĩa me haha, tondũ nĩ makorwo magĩtwo marĩtwa, amwe aingĩ ao matirĩ haha, amwe tondũ matinahota gũkinyĩrwo nĩ riboti. Number 2, gavana, na nĩ njũĩ ndũnogaga, rĩu no ũrona tarĩ hĩndĩ gwakĩa. Gavana ndanogaga, ona oima haha no egũthiĩ ũndũ ũngĩ. Gavana, arĩa matekuona title mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakũhoya mũno na waziri tũgĩe na program na system ya gũtigĩrĩra mũndũ wothe wa Nashu nĩ egwatĩra title yake. Mũtingĩhũra rũhĩ hau kana ndĩhũrĩre? Koguo gavana ngakũhoya hagĩe na system na mũbango mwega Ona kana nĩ wabici ĩgũka ĩikare mweri ũmwe gũkũ ĩtigĩte ũndũ ũngĩ, gavana ndakwĩhoya ninĩra kĩrĩro gĩa taitũ thĩinĩ wa Nashu. Ũninĩre kĩrĩro gĩa taitũ, ona ingĩaga ũndũ ũngĩ ngwĩka, ũninĩre kĩrĩro gĩa taitũ. Gavana ona Ngai igũrũ nĩ ekũigua, because it has to do with generation and generations to come. Tondũ rĩrĩa wegwatĩra taitũ, nĩ wamenya ciana ciaku nĩ wacitigĩra handũ ha gũtũra na gũikara, kĩrĩro kĩu gĩthire. Angĩ matunyĩtwo mĩgũnda nĩ aria nyina, angĩ magatunywo mĩgũnda nĩ ciana ciao, angĩ magatunywo mĩgũnda nĩ njũhĩga. Kana tiguo? Atĩ mũndũ ena mbaroti no taitũ ndarĩ, taitũ ĩna mũndũ ũngĩ. Kana tiguo gũthiaga? Mũgacoka mũkaheo mĩgũnda nĩ kanjũ, ningĩ kanjũ ĩngĩ ĩgoka tũtamenyaga kũrĩa yumaga, ĩgoka ĩkaigĩrĩra andũ angĩ hau, mĩgũnda yao ĩgathiĩ. Kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ aya, Ngai nĩoĩ atĩ ndikomaga ngĩciria. Na nĩ thengio na Ngai igũrũ akũririkane gavana. Amũririkane. Ũguo nĩ kuga ndĩrahoya kũgĩe na system na mũbango mwega through the Land Commission na kĩrĩa na county government, nawe governor na timu yothe na surveyors othe moke haha tũgĩe na ũhoro wa kũrũmanĩrĩra, mũndũ wothe atigĩrĩre nĩ anyitaga taitũ gake, na wakanyita ũthiĩ ũkahithe harĩa ũhithaga indo ciaku. Hau nĩ ndamba ndoima. Governor, njĩtĩkĩria tu njeherete ũhoro-inĩ wa mĩgũnda, ngũcokerie ngatho tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjĩkĩire thĩinĩ wa Nashu. Nashu ũhoro-inĩ wa gĩthomo, tuma gathĩrũ, kũhingũra gathĩrũ na kũheana bursaries, na nĩ twaheana arĩa mahetwo mweri wa ikũmi na ũmwe. Thank you so much. Ũkanjakĩra kĩrathi gĩa gathĩrũ, ũkanjakĩra kĩrathi gĩa gatune kũrĩa riũa na njata na mweri cicemanagĩria. Nĩ riũa rĩrĩa rĩkoragwo kũndũ kũu. Ona ũngiuma haha ũneanĩte taitũ na ndũmahe kanyamũ kangĩ andũ aya, ndakwĩra angĩ haha he andũ megũthiĩ kũra mangĩrarĩra. Nĩguo jeshi? Nĩguo jeshi? Haha he andũ mangĩrarĩra gavana. Na tondũ nĩ ngũĩ no tana waku. Kwoguo gatune wa nĩkĩo kĩrathi kĩa mbere kĩrĩa ndakire gavana wahe kĩrĩa wahe wambia kũhe irathi. Ngĩcoka gathĩrũ. Ngĩcoka ngiuma hau ndĩroka haha kanyiha, ndĩraka kĩrathi kĩngĩ nĩ kũrĩka kĩrarĩka. Nĩguo andũ a kanyiha arĩa me haha. Ndĩracoka ndĩroima hau ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndigũ-inĩ na kũrĩa kĩanda. Ndĩraka kĩrathi kĩngĩ kĩa Ndigũ-inĩ. Ndĩracoka ndĩroima hau ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rĩnguti, ndĩraka kĩrathi kĩngĩ Rĩnguti, irathi gĩa ECDE center kĩrĩa ũgũtarĩria wega. Gavana nĩ arutĩte wĩra wa gĩthomo kana ndarutĩte? Nĩ arutĩte kana ndarutĩte? Mũthenya wa ira ngĩroka gũkĩa ndĩraigua gathimũ batha kĩrathi kĩngĩ kĩmwe gĩa Kamango Primary. Ũcio ti Ngai kĩrĩa tũgwaka kuambĩrĩria kuma wiki igĩrĩ cigũka. Ngagũcokeria ngatho na ngakwĩra kati ya icio nĩ ndigĩtie irathi ingĩ ithano, Njũmbĩ na Rũthĩgĩtĩ, tũcoke tũthiĩ Nashu Primary na nĩ ndai nũrahoreria nũrahoreria kanyamũ gaka o njambe ndirane nake. Nĩ ndigĩtie Rũthĩgĩtĩ, nĩ ndigĩtie Njũmbĩ, nĩ ndigĩtie Nashu Primary, na ũrĩa woya na taitũ ya Nashu Primary tondũ ndaigua ta he rĩtwa hau icio nĩ tũgũcira. Hiyo, hiyo tunyamaze itafikia. Na Nachu Primary, na njoke tume hau gavana tuthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rĩnguti Primary, tucoke tuthiĩ kũrĩa Kari, cukuru ĩtagwo Kandeng'wa, kũrigania na Naftali. Ndigĩtie cukuru icio ithano, na twĩna mũgũnda ũngĩ haha ũrĩa tũrenjire tũraheirwo maĩ nĩ World Fund, na ũracoka ũrandeithia gwaka itangi rĩa maĩ nĩgetha tũtware na kũu kũndũ gwĩtagwo Marengeta maĩ. Nĩ hega hau? Twĩna koguo no nyende irathi ingĩ ithathatũ. Ndeng'eretie mũno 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 andũ aitũ mũthikĩrĩrie. Ona ũhoro wa bara, twacoka harĩa ha ndũrũ hatiragerekaga, tũrahingũra bara hau. Atĩ andũ aya aingĩ aikari a Nashu, hau rĩu nĩho maragera. Thank you, Governor. Ndĩracoka ndĩroka haha Kanyiha, haha wa Gĩcerũ, hatirarĩ na bara, tũratumũra bara ĩrathiĩ nginya kũrĩa Kanyiha. Ciana citũ ciragera hau, na nĩ njũĩ bara ĩyo nĩ ĩkũrĩka. Nĩ tũthiĩte wega? Ndĩratarĩria maũndũ mau, nĩgetha rĩrĩa mwanjaga mũkamenya twĩ kũrĩa kwa gavana tũkĩgiana nake, nĩ tondũ wa indo irĩkũ? Indo cianyu iria cina gavana na nĩwe wĩna hinya na ũhoti wacio ta taitũ, nĩgetha atũnengere. Na ũguo nĩguo ĩkĩte. Na hatirĩ hĩndĩ ndĩragũtha mũrango wake akaga kũnjokeria. Gavana ũranjakĩra kĩoro haha mbombo-inĩ. Gavana ũranjakĩra kĩoro harĩa rĩnguti. Nĩ ndĩroiga ũndũ ĩ nĩgetha andũ mamenye maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka atĩa, kuga atĩ gavana nĩ ekĩte atĩa, nĩ ekĩte. Gavana ũracoka ũranyenjera maĩ harĩa rũriĩ rwa Karaĩ, marathiĩ nginya kũrĩa Rĩnguti primary, na maĩ macio marorete kũnyuo. Gavana ũracoka ũrahe thoko haha Kamangũ, haha Rũthĩgĩtĩ, na nĩwe ĩrakwo thaa ici ya andũ aya, nĩwe ĩrakwo ĩrĩke andũ matonye. Ĩna kiosk ĩmwe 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 96, kiosk, modern kiosk ta iria tũrona harĩa ciakĩtwo harĩa Gĩkũyũ. Twĩ hamwe na inyuĩ. Gavana nĩ ũrahĩtũkĩirie thoko ya Kamangũ. Kamangũ nĩ gũkũgĩa thoko na World Bank. Gavana ũrahĩtũkĩria mbeca icio cinjakĩre stage haha Rũthĩgĩtĩ na harĩa Kamangũ, na ũnjakĩre kabara kana hau thutha Kamangũ. Ĩĩ nĩ mũraigua andũ aitũ? Gavana no njũkĩte kũrĩ we ngakwĩra haha Ndaca nduka-inĩ nĩ harĩ ndũnyũ ya county, na eneo no athuri aya ũrona haha, ao aya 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 no ene. Na tondũ bũrũri nĩ ũrakũra, indo cia thirikari citigwo ci cia thirika, indo cia thirikari, mali ya serikali ibaki ni mali ya serikali. Gavana nĩ ngũhoete mũno mũno na ngakwĩra ũhoro wa bara, na ũcio ona ndiraria tondũ wĩ mũbango-inĩ waku na department ya roads, na ũndũ ũcio ũratwĩrire tũkire tondũ nĩwe wĩ naguo. Koguo angĩkorwo hanyu hena karima, angĩkorwo barabara yanyu ti thondekeku wega, eterera ũhoro ũcio wothe wĩ nau, wĩna gavana na ndadi akĩiguaga haha no anga gũkĩrĩ na thĩna. Gavana mũthenya wa ira kwĩna andũ marahingĩrĩtwo harĩa haha haha matũire kĩraca kĩraca kĩrĩa twarĩ nawe, na ngĩkwĩra nĩndĩrenda kũhingũra bara hau ĩthiĩ ĩteithie andũ ana na kũu kĩanda, na andũ acio marahingĩrĩtwo haha atĩ gĩthaka kĩu nĩ kĩa mũndũ. Rĩu ithaka ici nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, gĩthaka kakĩnenehaga kana gĩtũraga o ũrĩa kĩarĩ? Rĩu ũhoro ũcio naguo tũtuĩrĩrie na waziri, nĩ tondũ tũtikwenda andũ aitũ magio manyarirwo nĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire, na yet twĩna haha he twĩna haha hega, hau nĩ hega. Koguo gavana, maũndũ-inĩ macio mothe na mangĩ itanagweta na marĩa ingĩkũria, niĩ ona njiguaga ndirenda gũkũria tondũ marĩa meho marathiĩ na mbere rĩ, ndĩrakĩmona na andũ aitũ nĩ marona, na ũrĩa ũtarona rĩ ndangĩona, ũrĩa ũtarona ndangĩka atĩa, ũrĩa ũtarona ndangĩona maũndũ macio mothe ndagweta. No ihoya rĩmwe rĩa ingĩkũhoya, haha hena kĩharo kĩega mũno. Ũngĩthiĩ kĩharo gĩkĩ harĩa gatagatĩ, gavana, nĩ ũkuona hena ihiga rĩ hau, ũcoke ũthiĩ o hau hena ihiga rĩ hau. Andũ arĩa mendete mũbira na sports matingĩũka gũkũ, tũthakagĩra kĩharo kĩmwe tu gĩa Kamangũ. Nĩguo jeshi kana tiguo? Koguo gavana nĩ ngũhoya ta imagine stadium ĩrĩa tũngĩthondeka haha, angĩkorwo riũa rĩcemanagĩria gũkũ na hena nyeki rĩ, ĩ kĩharo gĩkĩ kĩngĩthondekwo gĩitwo thumu na gĩcoke maĩ mateo, gĩgĩkorwo gĩ kĩharo gĩthaka atĩa? Na ithuĩ ithuothe na no tũngĩranindire hama ici, tũtingĩranindire hama ici. Koguo ngakũhoya kĩharo gĩkĩ, waziri wa sports warie nake atũrutĩre ihiga rĩu rĩ hau, atũrutĩre ihiga rĩngĩ rĩ harĩa, acoke athiĩ Njũmbĩ ate maĩ macio, tũkorwo twĩna iharo ithatũ njega cia gũthakĩra mathako hĩndĩ ĩrĩa twacemania. Mau na mangĩ maingĩ marĩa itekũgweta. Ndingĩriganĩrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gavana arakĩheire matawa, matawa ma street lights marĩa njĩkĩrĩte haha magathiĩ nginya Kaigata, na nĩ matigĩtie hanini gũkinya matawa mĩrongo, ndirenda kuga nĩ maigana, acio matikaigue, no makwa nĩ maingĩ kwĩ manyu. Koguo hena matawa me haha gavana, he matawa ndĩrekĩrire harĩa Njũmbĩ matarĩ maingĩ, makinyĩte 10. Gavana, he matawa ndĩrekĩrire harĩa Rĩnguti, naho na hau mathiĩte ũguo nĩ ũndũ wa cukuru ĩyo ĩ hau. Gũkũ nĩ ũkũĩ hatira andũ ũtoĩ rĩtwa wa matangi iria oimire gũkũ. Gavana, nĩ ndĩrekĩrire matawa harĩa Cero maikũrũkĩte marorete Ndaca. Ũguo nĩ kuga mbeca icio ingĩ iria ũrorete watũheire, iria ndandĩkire matawa watũhe, arĩa nao matanona namo tũma nao tũmahe, tũheane hau matano, tũheane hau matano, harĩa hangĩ matano, nĩgetha itũra ritũ rĩothe rĩikare we itũra ritũ rĩikare wega. Koguo itawa angĩkorwo rĩtikĩnjĩhete hanyu nĩ gũkinya. Gavana, hĩndĩ ĩrĩa tũrathondekagĩrwo barabara ĩno ĩ haha ya rami, andũ a Kĩore mĩberethi yao mĩingĩ yothe nĩ yatinangirio. Nĩguo kana tiguo, andũ a Kĩore arĩa me haha, arĩa me haha? Koguo no ngũhoe ũhoro wa mĩberethi ũtũrorere. Hena mĩberethi ĩngĩ ndĩrakũhoete ya kũrĩa Mũtiso, onayo ĩrathire, I mean not Mũtiso, ya gũthiĩ na ndigũ-inĩ. Nĩyo budget yayo wĩ nayo, nĩ ndĩrakũhoire na nĩ njũĩ nĩ ũkũhe tondũ twĩ ndũgũ. Hau hangĩ nĩ kũrĩa Mũtiso, handũ twarĩ nawe na tũkĩaria kaũndũ ũguo, nako nĩ njũĩ tondũ hena andũ a haha no tũkũririkana. Tũgũthiĩ tũgĩkaga maũndũ kahora kahora kahora. Mwathani arokũrathima. Ũrĩa ũkaruma wa matangi ngamũtwara Kĩrĩnyaga akenjagĩrwo kũu nĩ ũrĩa ũkaruma wa matangi ngamũtwara kũu akenjagĩrwo kũu nĩ ti niĩ ndoiga nĩ inyuĩ. Hau hangĩ gavana jeci ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, tũngĩrehe macini ya kabro gũkũ, macini ya kabro thibitarĩ ĩno itũ ĩna wodi nene mũno ũratwakĩire harĩa nja yayo na nja ya thibitarĩ, gavana nĩ ĩrenda kabro. Gavana ndũnyũ ĩyo hau stage nĩ ĩrenda kabro. Gavana tũngĩcoka tũthiĩ harĩa tuma itekuga nĩ ha, nĩ harenda kabro, na kabara kena hau thutha kama karenda kabro. Gavana no ngũhoe mũno mũno macini ya kabro ũtũrehere, anake arĩa othe ũguo maikarĩte ti gũthaya, ti gũthaya ona ti kwaga kũruta wĩra, nĩ wĩra gũtarĩ. Nĩguo jeshi kana tiguo? Arĩa nĩ wĩra gũtarĩ, tondũ korwo kwĩna wĩra gavana matingĩrĩ harĩa. Koguo ngakũhoya macini ya kabro thĩinĩ wa Kikuyu sub county, twĩna kũndũ gwa kũmĩiga, twĩna andũ a kũruta wĩra, andũ me kĩo, na he mwanake wĩ haha ũraka ndũnyũ, gavana ũthikĩrĩrie, etagwo Njoroge. He hĩndĩ araheagwo mũno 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 kĩndũ, akaheo akaheo, ndamũria nĩkĩ akanjĩra nĩ kwaga kũruta, nĩ kwaga wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa tũrambĩrĩirie gwaka thoko, nginya nĩwe supervisor hau thoko hau haha ĩno ĩ haha, na thaa ici tũraria ndĩramwĩrire arũgame ũguo, ararũgamire ndagĩka 40, ndĩratarire ũguo ararũgama, ndĩramũtarĩra ndagĩka 40 ũguo. Nĩ kuga ngũrwe ya mbere rĩrĩa kũmarehera tũkũrwe Njoroge na anake arĩa me harĩa na athuri aya me haha, gavana, macio na mangĩ maingĩ na maũndũ marĩa ũtwĩkĩire nginya ma thibitarĩ ĩrĩa ũraheire x-ray machine ĩ haha, ngakwĩra mwathani arokũrathima. Tũninĩre thĩna wa mĩgũnda, tũthondekere bara iria cibatairio nĩ kũhingũrwo, tondũ hena rũhari rwĩ haha tũtũraga na survey harĩa rũtarĩ rwagĩa njĩra. Yule survey ni survey mzuri sana, no rũtirĩ rwagĩa njĩra haha mbere ya thibitarĩ. Ngai arokũrathima ũkĩruta wĩra na ũgĩkinya makinya marĩa ũkinyĩte, na ithuĩ tũkoiga mĩaka 8 ĩrĩa tũĩ gavana aikaraga kati ya mĩaka ĩyo ĩrĩ ũikarĩte, mĩaka ni 10 bila breaks, ni 10 bila mũtiuge 10 bila, mĩaka 10 hatarĩ na breki. Maũndũ macio wameka na jeshi ĩrĩa wamĩrora, na tũkiuma gũkũ rĩ, ndũkĩrĩ ndadi witũ, ndũgũgĩtũrora ũgĩtũrore, ũtũrore na ritho rĩa tha. Fertilizer nĩ tũrenda, mbembe nĩ tũrenda, mboco nĩ tũrenda, no ũngĩgathiĩ wone tũbebe tũmũ, ĩ tũbebe tũmũ tũngĩthĩo mũtu. Twĩna gĩthĩi kĩ haha, ithuothe nĩkuo tũrarora haha ndaca, atumia othe ũngĩmace mwathiĩ kũ gĩthĩi atĩ nawe nawe wĩna mũtu wĩ mũrĩo. Mũiguĩte kĩũndũ kĩu? Rĩu ũngĩthiĩ wone tũbebe tũmũ ũkanaterera, rũgamia haha, andũ aya nĩ maheo, andũ ana haha kĩahiti nĩ maheo, tondũ he handũ hetagwo kĩahiti njangiri, nĩ ngiria kũgamba kĩa ngiria kĩa nũgũ, na nĩ kũgio nĩ nũgũ, nĩ mwanyita makagio nginya gwetwo kĩ. Andũ acio matirĩ na tũbarabara twega, na nĩ njũĩ mahinda marĩa ũgũka gavana, tunakupenda sana na thank you so much. Andũ matiũĩ gũcokia ngatho, no niĩ ngatho ciakwa amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Thank you. Naita sasa kiongozi wa wengi katika bunge, anaitwa Musheke Mutugu, ataongea na ataweza kuelezea yale mengine ambayo yamebaki. Asante, tupigie Father makofi mazuri. Your Excellency, thank you muno na Father nĩ atũtwarithia wega, no kĩndũ eka nĩ gũtũtisha mũno atĩ gũkũ nĩkuo njata na mweri na riũa cigomanaga. Nĩ ũhoro wa ma kana nĩ gũtũtisha aratũtisha? Nĩ ũhoro wa ma. Thank you mũno Father. Ithe Father ti mũthuri mwega kũrĩa gwitũ mbunge nĩwe tũhoithagia, na tũngĩhia nĩ tũthiaga umbũri kũrĩ we, na hĩndĩ ĩrĩa tũrenda sakaramendi nĩwe ũtũheaga. Nĩ mwekire wega andũ a Nacu nĩ gũtũhe Father. Ngũtwarithia maũndũ ihenya mũno, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, andũ a Nacu, andũ a Nacu mũrĩ kuo? Nĩ mwakena nĩ kũreherwo taitũ? Maka nyoniai nĩ mwakena nĩ kũheo ta nĩ kũreherwo taitũ. Athuri nĩ njũĩ nĩ akenu no ũmũthĩ nĩ maraigua ũru tondũ marumanĩrĩra na atumia tondũ atumia memerire matingĩũka kũgĩra taitũ marĩ oika matigathiĩ kũmĩka atĩ. Athuri mwĩkuo? Ithe ndũraigua matingĩaria. Ngeithĩkai athuri. Athuri mwĩkuo? Ĩ mwĩkuo nĩ ndaigua. Na gavana nĩ wega. Wa mbere ndĩrakena mũno nĩ tondũ waziri nĩ ũrekire wega na nĩguo ũrathĩtwo nĩ gavana atĩ mĩgũnda yothe ya mũingĩ ĩrĩa yothe ĩtigĩtio ya mũingĩ ĩtigwo ya mũingĩ. Ithuĩ ũguo ti wega? Na nĩgetha tũrĩ aneme tũtikoke kũiya mĩgũnda ĩyo. Nĩ mũrekire wega na taitũ icio cigũkorwo ciĩ secure thĩinĩ wa wa, wa, wa county na nĩgetha mĩkora ndĩkanoke kũiya mĩgũnda ĩyo. Niĩ nĩ njũĩ gĩkeno kĩrĩa mwĩ nakĩo, tiga nĩ kũhũta nĩ mũngĩraina wega. Na tũtanauma gũkũ indo nĩ cigũkorwo mweka atĩa? Nĩ mũkwenda gavana mũnengere kĩrĩa nakĩo thaa ici? Thaa ici kana oro rĩu? Thaa ici kana oro rĩu? Mũtigeterere hanini getha twamũnengera taitũ andũ mabangwo, atumia maikare wega, jeshi ĩikare wega, tũinũke wega. Kana nĩ atĩa? Gavana tondũ nĩ mũrĩ mwamuona rĩngĩ ma ya Ngai, nĩ mũkenaga nĩ kũmũthura? Mwamũthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Mwamũthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Ĩ ũrĩa nake ugaga atĩ nĩ inyuĩ atĩ nĩwe wamũringĩrĩirie mũtingĩamũthurire? Ithe ndatindaga gũkũ akiuga ũguo na agatica akauga atĩ batha ũyũ maga kũiguithania atĩ batha ũyũ ndakaheo kura rĩngĩ. Ũyũ batha nĩ mũkamũhe kura rĩngĩ? Mwĩendeire kana kũringĩrĩrio? Ĩ wa Matangi nĩ agacokio gĩtĩ-inĩ? Kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Kwa hivyo masi mambo ya siasa yake apeleke mbali. Jeshi mũrauga atĩa? Gavana ekuo? Ũngĩigua jeshi ĩtĩkĩrĩte mathabu magithe matiaingĩrana. Koguo rĩu tũtikwenda ũhoro wa siasa na nĩkĩo tweranire na gavana wa Matangi na MCAs arĩa othe me harĩa ngũmuonia atĩ mĩaka ĩno twĩnayo nĩ mĩaka ya kũmũrutĩra wĩra, na nĩkĩo mũrona wa Matangi ndakoragwo na tama ya mĩgũnda ya mũingĩ, na nĩkĩo gĩatũmĩte muone haro ya kerĩ igũrũ mũno, tondũ ambunge aya mũkuona gũkũ mamũtindĩkĩte mũno tondũ wa taitũ ya mũgũnda wĩtagwo kũrĩa Thĩka wa kũrĩa kwa Mainabu, tondũ mendaga kũgayana mũgũnda wĩ hau wa mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Matangi aregire na taitũ ĩyo, nĩrĩo haro yake yahandirwo igũrũ. Na mũtigecirie na gũkũ kwanyu matingĩrendire gũka kũiya, no tondũ nĩ monire kũu nĩ magirio nĩ wa Matangi, makĩmenya na gũkũ kwanyu matingĩhota kũiya. Na nĩ thengio mũno gavana o harĩa ũrĩ, nĩ tondũ atumia aya na athuri aya aya makũrĩte magĩcaria haki yao, ũmũthĩ ũyũ nĩ wamahe gĩkeno atĩ ona mangĩtua gũkoma mũthenya wa ũmũthĩ, mangĩkoma makĩmenya atĩ matigĩra ciana ciao igai rĩao. Githĩ ti wega ũguo? Kwa hivyo gavana, tunatoa shukurani, na mimi niseme Father nĩ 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 mwega na nĩ ahoete maũndũ mangĩ ma gũkũ kwanyu, no tondũ wa maũndũ ma kũrĩa kũngĩ mũnjĩtĩkĩrie ndagĩka igĩrĩ tu ndĩmagwete. Tondũ gũkũ kwanyu haha wondi ĩno ya gũkũ Gĩkũyũ, nĩ mũĩ harĩa Gĩkũyũ he thibitarĩ wĩtagwo wa Thogoto, watigĩtwo ũgĩakwo nĩ gavana ũrĩa wa mbere. Na thibitarĩ ũcio gavana arokire araũhe mbeca makĩria ya mirioni magana merĩ ma 20. Na thaa ici nĩ kũrĩka ũrarĩka. Thibitarĩ ũgũkorwo na itanda makĩria 160, tũcoke tũũtue facility njega mũno ĩrĩa ĩrĩkoragwo nĩ akũmenya nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrĩtungatagwo kũu hamwe na ĩrĩa ĩngĩ. Gavana witũ nĩ ekĩte wega kana ndekĩte wega? Agacoka agaka thibitarĩ ingĩ ithathatũ thĩinĩ wa Kiambu itũ, na mũkĩmenyaga gavana akoretwo mĩaka ĩrĩ, agaka thibitarĩ ingĩ ithano, kuo nĩ ithathatũ cia level 4. Thibitarĩ icio ciothe gũtirĩ thibitarĩ ũtarĩ na itanda makĩria 160. Agacoka agaka ingĩ 26 cia level 3 iria itarĩ na itanyihĩirie itanda 45, na nĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ. Gavana nĩ araruta wĩra kana ndararuta? Nĩ mwaigua irathi icio mwatarĩrio, na tũtiraciĩta irathi tondũ gavana ndaraka kĩrathi. Gavana araka center complete ya ECD ĩna irathi igĩrĩ, gĩa PP1 na gĩa PP2, wabici ya mwarimũ, cioro, mĩcuha, na ciana citũ ciothe makĩria ya 40,000 arĩa mathiaga natharĩ citũ amaheaga cũrũ rũcinĩ, thaa inya akamahe matumbĩ ma boil, na mũthenya wothe wa Thursday akamahe bagiti ya iria. Ũcio nĩ gavana mwega kana nĩ gavana mũru? Koguo gavana, tunakutolea shukurani, na tondũ nĩ ngwenda ũkorwo na ihinda rĩega rĩa kwaria na andũ aya, niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, o tiga ndĩmwĩre o andũ a Nachu kĩndũ kĩrĩa twaheirwo kĩega mĩaka ĩno ĩtano, na mũĩ tũkoretwo na gavana angĩ atatũ, nĩ gavana mwega. Koguo ndĩramũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno, tondũ nĩ njũĩ siasa ĩ hakuhĩ, na nĩ tũĩ andũ amwe nĩ metuaga nĩ moĩ siasa mũno, tũtikũmagweta tondũ tũraugire tũtikwenda ũhoro wa siasa. Tukamera okorwo wikite tutakwenda kuigua magikiaririria magitigeria gutwira ngang'ania. Ithuĩ tũrĩ andũ a Nashu na nĩ tũĩ mũtwe mwega na nĩ tũrĩ matũ na nĩ tũrĩ maitho, nĩ tuonaga na nĩ tuonete nĩ tũrutĩirwo wĩra. Kana nĩ maheni andũ a gũkũ? Koguo andũ acio meciragia magoka gũtũbanga magĩtwaraga ĩhĩ ti MCA mwega, kwĩna MCA ũngĩ mwegega ndĩramũrehera. Tũmere atĩ andũ a gũkũ Nashu, mũndũ ũcio tũmwĩre atĩa? Tumwere ashindwe na hizo tabia za kufikiria yeye ndiye anajua kupanga watu. Hizo ni tabia ambazo zimepitwa na wakati. Watu wa Nashu ni watu wako na macho, ni watu wako na akili na msimamo, na wanajua pahali wanataka kuendesha nchi yao. Umuthi twatinda tugithiuruka twanjirie wodi ya Gikuyu, tuoka kuria Karae, twathie guku kuheana title, basarĩ, twi guku tukiheana title. Niĩ ndirĩ ndona gavana ta ũyũ, na ndĩmwĩre niĩ ngoretwo ndĩ kuo na magavana mangĩ merĩ marĩa mararĩ kuo, no niĩ ndĩna mwĩtĩo mũnene mũno ta majority leader wa Kiambu atĩ kwa ihinda ta rĩrĩ we have the best working, we have the best working governor thĩinĩ wa kaunti citũ 47. Ũguo nĩguo control of budget araugire. Harĩ ũhoro wa kũrogota na kũramata na ũtongoria na ũkũria, tũratũraga twĩ number 47. Thaa ici nĩ ithuĩ namba ĩmwe harĩ kaunti ciothe 47. Kiambu itũ nĩyo aratangathirwo rĩ namba ĩmwe harĩ maũndũ mau mothe. Pigieni gavana makofi. Njĩte MCA ziara twĩ nao, tiga mũndũ ũgwĩtwo Honorable Jiro DS ndio waniweze kufanyisha wao introduction. Kujeni tafadhali na tũmahũrĩre makofi mũno. MCA matithumbũraga gavana. Nĩ mũiguaga inegene gũkũ Kiambu? Nĩ tondũ gavana witũ nĩ atũbundithirie tũrute wĩra twĩ hamwe, nginya kijana ta ũyũ mũnini. Aciari, mũndũ ũngĩkorwo na mũirĩtu wake, njamba ĩno ndĩrĩ mũthuri, ĩikaraga ĩika, ndĩrĩ mũtumia. Ngwendaga kũigua kana nĩ mũhũtire kuo nĩ mwanyita. Njamba ĩno ndĩrĩ mũtumia, ikaraga ĩika, yainũka kwayo no ngiria cimĩhingũragĩra nyũmba. Tũiguĩre njamba ĩno. Cũcũ wĩna mũndũ etagwo Wanyũtũ wa Komuthai Keti. Mũthuri ũyũ acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Ndumberi kũrĩa Kiambu. Makobi kwake, etagwo Shugi. Madamu ũyũ tũmwĩtaga Rahab wa kũrĩa Gatũndũ South. Makobi. Njamba ĩno ĩtagwo Mũhĩnja na nĩ aratungua wa kũrĩa Gĩthũngũri town, nĩwe ũcagũrĩtwo kũu. Makobi. Haya, tuko na Mheshimiwa Esther Nyaga.